ya president gĩcũrĩ kĩa Mount Kenya maũndũ macio nĩ marario mũno na tigũcoka hau nĩ ndĩraigua nĩ ta kwĩna ngarari kidogo nĩ kũrĩ arĩa maraiga o within kambe ya president nĩ kũrĩ arĩa maraiga thabarĩ ĩno kana nĩ wega ĩkwo makoiganga nĩ yeterere ũrugarĩ nĩ ũhiũhire mũno tondũ thabarĩ ĩno ĩroka o hĩndĩ ĩrĩa andũ gĩcũrĩ kĩa Mount Kenya marakorirwo marutwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge angĩ makoiga thabarĩ ĩno tondũ president nĩ erĩga gũka 2023 akiruguria project nyingi cia Uhuru Kenyatta na agicoka kweranira project ingĩ itarĩ ciambĩrĩria nĩ nyonete andũ magĩkĩra project icio imwe iria ciaranĩirwo na itarĩ ciambĩrĩria makamwĩra anga nĩ ũngĩamba gweterera rĩu na wale angĩ makoiga aca president aga gũka he ndũmĩrĩri tũgũkorwo tũgĩtũmĩra especially mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ mũng'ethanĩri wake mũnene gĩcũrĩ kĩa Mount Kenya ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua atĩ ndũmĩrĩri tũgũkorwo tũgĩtũma atĩ nĩ twetigĩra Gachagua koguo nĩ tũthiĩ tũmuonie gũtirĩ ũndũ ahana na tũmuonie gũtirĩ kũndũ tangĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda gũthiĩ rĩu ndeto cikĩrĩ hau reke marangie na nĩ njũĩ no mĩcemanio ĩno ĩragĩthiĩ na mbere nĩ megũkorwo makĩmenya wega ũrĩa megwĩka thabarĩ ĩno ĩratuĩka akorwo nĩ ĩgũgĩũka tondũ tũtiramenya wega kwa ihinda rĩrĩ no ndeto ĩrĩa nĩ ĩgũkĩkanĩka tondũ nĩ nyonete nginya andũ magĩkĩrĩte billboards billboard ĩkĩrĩtwo na ĩgekĩrwo mbica ithatũ ĩkĩrĩtwo mbica ya Kindiki the deputy na ĩgekĩrwo ya president na ĩgekĩrwo ya mheshimiwa ũcio ũkĩmĩkĩrĩte sawa ndĩrigwo nĩ mweri ithatũ wa mweri-inĩ koguo nĩ thikũ tũraria ũhoro wa thikũ ithatũ inya hihi kĩndũ ta kĩu no ngathĩti-inĩ ĩno no